Taũni-inĩ ya Mũiga, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, akũrũ aya matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ merekeire wabici-inĩ ya mũnini wa komishna ya kaunti ya Nyeri. Amwe a arĩa twaranĩirie nao makiuga kuuma thirikari yanĩrĩra mũkũrũ o wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 eyandĩkithie. O nĩ meyumĩririe no nginya ũmũthĩ matirĩ maamũkĩra ing'otore ciao. Na ndarĩnjĩcitirwo mweri wa kenda, mweri ĩmwe, na kuma hĩndĩ ĩyo mweri wa kenda nginya rĩu mweri wa kana ndirĩ ndona kĩndũ. Na ndĩragĩkaĩra thirikari tondũ mũgongo wakwa nĩ wathũkire, ona rĩu ndĩna mũcibi mũgongo. Koguo rĩ nĩ ndĩrenda ũteithio nĩgetha ngĩone mbeca cia thibitarĩ. Mongereire atĩ aingĩ ao maikaraga mĩciĩ-inĩ yao na mathĩna ta ma kwaga irio na ndwari, kuona matirĩ ibarũa mangĩhota. Mbere tukamba gũconoka atĩrĩ ndũngĩtinda kũharĩ ciana ciaku ũkĩmahe mathĩna maku. O rĩrĩa mwana ũyũ atĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩng'ethera ithe, no rĩu wĩna kĩng'otore gĩaku nginya na mathĩna ma kũng'ethera ciana ciaku makoragwo matarĩ ho, tondũ kaba mwana ũmũheaga nĩ kũringana na ũtana waku. Na arĩa matetagĩra ihoto cia akũrũ makĩmanyita mbaru morĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ akũrũ aya. Kwanja niĩ ndĩraturwo mũno ndamenya akũrũ arĩa athiaga kuona, na ndirarĩrĩria mũndũ mũkũrũ ũrĩa wĩ Mũiga kana Kieni kana Nyeri County, ndirarĩrĩria ũcio wĩ Kitui, ũcio wĩ Mandela, ũcio wĩ Meru, mũndũ akũrũ. Na nĩngwenda kũria thirikari seriously mwĩkĩre iratũ-inĩ cia andũ aya mũnjĩre kana nĩ understand technology ya andũ akũrũ. Niĩ ndirĩ ndĩmenya gũthoma nyamũ iria ciothe irĩũkaga ciandĩkĩtwo thimũ-inĩ na nĩ irĩboragwo nĩ arĩa moĩ gũthoma. Rĩu ũguo kocio kabengi-inĩ ndĩcikoraga okuo rĩrĩa ngabatara. Kitu mimi nimepokea barua yao, na ile kitu nitasema mimi ni kuhakikishia kwamba tumepokea maombi yao na sisi tutahakikisha kama serikali kwamba matakwa yao yanatimizwa. Gũkĩrĩ ũguo, amwe ao nĩ morĩtie thirikari ndĩgacenjie mũtaratara wa ũrĩa mamũkagĩra mbeca ciao, makiuga kwamũkĩra mbeca icio kũhĩtũkĩra bengi noyo njĩra ĩrĩa aruna ao mamenyerete kwamũkĩra mbeca icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.